Thutha wa mathomo yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ gũkorwo marũgamĩte kwa ihinda rĩa ciumia 5 kumana na mũgomo wa arutani, rĩu maũndũ nĩ merĩgĩrĩirwo gũcokereria thutha wa ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arutani UASU kwanĩrĩra gũkinya mũthia kwa mũgomo ũyũ. The National Executive Council, the supreme organ of the union, has mandated the National Secretary General to call off the strike. Therefore, the strike is officially over. We want to put to rest the strike that has beaten the universities. Maugĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa thirikari kũmathikĩrĩria na gwĩtĩkĩra kũrũmbũiya mateta mao. Universities are fully implementing the national 2013-2017 collective bargaining agreement. All pending internal 2013-2017 CBS for individual universities be completed by 28 February 2018. Kumana na mũgomo ũyũ, mĩhang'o ya mathomo yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ ĩkoretwo ĩthararĩte gũkũ imwe ciacio cikĩhingwo na arutwo kwĩrwo mainũke. Mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria kiumia-inĩ tũrorete gũkũ arutani aya magĩteng'erania kũiyũrĩria mahinda marĩa morĩire thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Kamuri.